Muingi wa itura ria Thamanda na Muguga unyitanĩire gutheria mugunda wa umwe wao uria urakararĩtie na kuregana na waki wa barabara iria iratwikania itura-ini riri. Kuringana na aikari aya, mwene mugunda uyu wa eka 5 ndarenda kweheria indo ciake niguo waki wa barabara ino uthie na mbere. Aya angĩ nĩmeheretie barabara ciao na haria athimirwo nĩ agĩrĩirwo kweheria onake nigetha matura maitu rihinguke na rikure. Riu nĩ manyitanĩire gutema mĩtĩ, gutheria na kurugamirira mwene kandarathi niguo athie na mbere gwaka barabara ino iria nĩ uteithio munene hari aikari a matura maya. Muingi unganite ni undu wa mundu umwe kugiria barabara ithondekwo, na kuria aragiria guthondekwo ti gwake ni tukui ni reserve ya barabara. Hatiri gitumi kingi kioneka tondu wa riri agikorwo nyumba iria ingi ni iragithario ri mundu agatharirio ginya nyumba iria ingi ri kuko ngigura thiete. Ithuĩ twi community tunyitanite tukaiga barabara ni gwakwo ende kana atekwenda. Waki wa barabara ya Waiyakiwe nginya Rironi no urathie na mbere. Ni marakara ma muingi thutha wa umwe wao kugiririria barabara ikirurami mugunda-ini wake, na uguo maroka me hamwe gutigirira ati mwene kandarathi ni athie na mbere na wira wake. Handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria Thamanda, Kikuyu, Kiambu County, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.